Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning. How are you? Niende sete. Gutire na kimanda. Yes. Halenda chomoka hedha. He sawa. Tiga he hori. Iyo ni icio ni irio cia mweri Thaisi ni kawaida. Ariko nduraigwa ho ina thina. Icio ni irio thaisi ri ni irio cia mugeti. Ona turuga gatanga utuko uyu rugari ni muigia ngaki. No endi kurai naguo. Ni kwiru ru thaisi ri. No me hendo ukora mundu ukonda igwa ena gathina. Thaisi ako mundu raigwa heho. Ako na shida. You have a problem. No ni guthira. Yes. Tungimihe mweri umwe uguo ri. To July ke 10. Today is 10th of July. Yes. Kana me hegere na nuthu. Yes. Andu ni moteheo kidogo. Tuthi na mahinda uria mahana. Ndakwira. Athosko ni kuhana atia. Wito no thombe na ruhutira maundu maingi. Na kafura gatini arite. Bura no iraura. Kafura no karoira. Bura no iraura. Haha andu mundu akiaga riu tha ici githaru ni gikwenyitirira ni giguka wega. Githaru na itagwo atia ti makahoro na makahoro. Mage? Makahoro. Ni makahoro. Makahoro matwa? Ni kunyeni na kwe makahoro. Ni kuri matharu na ni kuri makahoro. Makahoro no thukuma. They are more ni kiraihu ni raihaga muno. Kan me mathecagiririo? Yes, mau. Ni metago makahoro. Na katuga no momo acio. Metago makahoro? Makaraiha alafu uri. Makaya brachinyi. Bas. No ni momo kidogo henyeni. Wakira mau ni urugaga kidogo, tore rugaga nyeni. Ni mesama kidogo kana? Asa, they are the same, but nimetiragia riua. No nyeni kweli riua ndimeraga. Hida irito. Neo cactus ya nyeni. Riu mundu akwenda arore nginyeyo. Neo cactus ya nyeni. Tondu ugu uri ngwe ke tumire ni mamenye kana gakwira rucio. Jera. Hendi twa Maria. Buthe ukari. Mwaka kwera post election violence makoso January ni yarire muno na ni kwai na ni gukwara gutikona makahoro ni mumetiririe ni mukira thimina ji magutiari no wikire no ndio gutiari wale makahoro na marenge akimwathanie gitutandahira na marenge najua marenge gatimega no azin magimera muno marenge mega muno nada no kaigimugyathimo na marenge kona season ya thina na gathina kona season marenge mori ndio bamini no sirekio kinyau no nawe ni no njuge niwe no rugwarire makahoro macio kwenda no ni metire gihinda irito gai Auro na bamenyeire we kio hinya ore kora gwa gwitire andu birano kwire ndira inyozio ni mundu negone koya options by riu we wahiro riu we waringo wega muno mundu egone kurio ayu ni wenda kuisiroka no thutha ici majensi makiigua tia kai timiririo uguo rigua ni by the new na kwenda covid ni okay fine na no na hinde irito kuhindi ya covid ndito koma to akomire murandie covid no toro ndie ni wira so just slept ngana ndono agia mundu asa ni ndongereire ungerora TikTok cia kwenda ndai na kuhindi ya covid nie ni ndari fione ndafu no guthi ndwekaga no kuria komete ngarakara no sure that na ndio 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 baita watahinguka I know tusokiega atho bibi ajuraia hiyo wako ati video ndrekire ala tora batokora toro aiga bibi no nginya hezo lega oi ndo igwere irotha ati ni ya ni kirere ko ni tondu handship
Rego sio nĩ mũndũ wĩrĩtwo toro regardless of toro. Lazima ukatafute. Yes. Oya. Tucokie ngatho. Tire mwathani nĩ wega. Tondũ nĩ atuhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Data ici nĩrĩo Simon ndĩmwĩraga anjĩtĩrie kahũa karĩa kairu. Simon nĩ ũraigua kahũa karĩa kairu. Ngekĩra cukari? Nĩ kahũa nĩ nyuana cukari. Nyuana cukari. Tucokie ngatho. Tũroni andũ atigĩnyana manyuaga macani matarĩ cukari na kahũa. What's the point ya gwĩkĩra maĩ mũtigĩkie? Matikitarukia huo basi. Omeria. Kwanza katika. Mundu yuaka kawata sukari. Mundu. Kahua kwa sata sukari. No nginya kwa bururu yahota kwetiria maũndũ. Atiri mukari cia motore. Papa kaoro. Toro. Ajokie kundu kungi. Mundu akora ndikirire na sharubati. Sharubati yako wale. Achana na yeye. Achana na yeye. Kule ametoka. Ametoka mbali sana. Tukire mwana ndio. Niguo. Dai ndathia ngai. Nitwagutia wewe iguru muno mwathani ithe wa mwathani witu Jesu Kristo twiga gutire na ngai ungi uhana tawe. Thengire tondu wa rucini rwa gwatuhe mwathani rwa muthenya ungi mweru tari twawona twaguthaitha witikire gutwara na ithuĩ muthenya mweru na nigetha tuone uhotani waku. Thengio ni hawa tukinye mwathani tutihinya kana uhoti witu Kristo no ni tondu tu atha ciaku nyingi ati ndurikanĩtie na ithuĩ na ikĩone twakuhoya ũtũteithie mwathani na ithuĩ tukwenda muno na tukuigue. Uro turirikana mwathani ukanigetha utuhonokie maũru-inĩ marĩ mothe ithe witũ na gũtwehereria mogwati na ithuĩ tukĩrie gũtena kwambara rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo tũthikĩrĩrie Ngai. Alright, good morning mwiroreri wa Kameme TV. Tariki ni mweri 10 muthenya ni wa Wednesday. Happy Wednesday. Twegatagatĩ ga kiumia gĩkĩra twacokerie Ngai ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtirithania na ithuĩ na mũno makĩria gũtũhe kanya kangĩ ga gũkorwo tũkĩmũtungatĩra na taranda iria gĩtũhete na mũno makĩria twaranĩrie nawe ha thĩinĩ wa Kameme TV all the way nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Makajita Agnes Nonsizi mwara wa Ng'ethe kuma kũrĩa thĩinĩ wa county ya Kiambu na ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka. Oh yes. Ona waigua tũrĩ hinya kwĩyũmĩrĩra. Ngĩmĩria balabala. Two are better than one. Maina kĩhumo mũcera wa mbare ya mũtaemere maathani ndo mwangi nake maina. Ya wakumoro kũrĩa county ĩtanga county ya Murang'a. Etikĩra na gĩtĩo tirithania na ithuĩ na ũtwarĩrie nĩ amũtugane kwenda tigũgĩtua cira. Kwetuka na Facebook ni Kameme TV Kenya. Kule kwa Xnet Kameme TV Kenya. Kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Yako ni Agnes Nonsizi hau no tũngeranĩria tumenye atĩrĩrĩ we wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ kwanyu gũtariĩ atĩa. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere ground mũrauga atĩa. Ground nĩ thaici rĩu mũratimũra ateti kũmatitimũra. Ici nĩ kũritũ. Thaici rĩ. Like, but I am happy for ni rekegwe agikohe mundu mukenu. It is me. Let me tell you. Tetine maratu. Taukenera uru taforiti. Tigokenera uru andu ni manyorothu. Na nona gabisa kare gakoragwo kaigitwo oguo haha ni metha iguru ni atongoria na rungu ni andu. When the people stand atayara shuka. The leaders lose power. Ogero. Tukotunyitirire metha. Lu acio ru atongoria ri. Lu me haria rungu. Yes. Othe. And that is how it should be. Anyway, hehedi mutithira tunagia tari wewe twarire ku. Arona tari wega. Arona tari ugi wake ahũthĩrire. Not even that. Niguo tuthaithaga. Matuamenya mathaithanaga. Tawaragia 2027 twambe tuhithe ibande. Aya, arĩ makuithe messages. Aciari arĩa macokagia afungie kuru ni marahithĩrwo ibande. Athĩni cimana atongoria yang. Of course. Mũndũ ta yang thaici nĩ ambĩrĩria gwĩciria. Already imagine if you above 55. Kauki. When you run the drama, and old is gold, and I love old because omodu nyokaga na uge wake. But please. No Mutua arakĩrĩ hau. Oh. Mutua. Alfred. How kidogo? About around 50. 50, yeah. Yeah, about 50, yes. At least, but not Gen Z. No ni mundu afota hau.
no cionge no wahote do you no cionge kamarathira kiria Dimples how many ucio no nginya iko ni hau uguo Dimples how many yes ucio ndagiko akiritie vote ndakinyetie akiritie ki ndakinyetie ucio no mundu munini ni mwiri really kuria okay I don't know maybe Ali andu amekire maria nwane ha muno andu meki maybe but did you see that photo na oi babarakirwa huruke mahinde na macenjetie no wego na tongori mamenya atiriri no menya the difference between Magenzi's maya na akina Raila Odinga nete Raila ni aratongoragia murugano turamwendete muno by the way nito ni atetegira andu no ni rakinyaga handu akageithio na akageithika leo ni yake 19k makigeitha as in uria ciokete na hende ona no ndugacia tingeitha he acio hende ndonetwo ndocio the nginya hurume metho wa bao andu acio the ni mathitagia igoti-ini nendekerea ni magwetha kuraihu onao ni kiurira igatiriri sana no hindi yao riu ni kiria ina we riu hindi yao ri kidogo ni maikare on advisory Rais waangalie vijana wapatie advisory team siku simu ona masia kimenyiria andu a kamera usoke tiro kila mundu mete suggest iro ndahure yo uramwira cenjie riku java tena sakeri thuwe gukuri ciho ziringi ni irio gwethurira tondu mweke winaguo haria thini wa star 317 hash ugacoka ugikira gatagati ka 70 na 1000 ugacoka ugakorwo ukithura between box number 1 to box number 5 na bia iria igathanduku-ini kau wathura nicio ciaku we kiumbe no nginya ukinyukie ikinya ria mbere star 317 hash ria kere ugekira gatagati ka mbeca ciringi 70 na 1000 irio kuona ni ciaku niguo wikira hau ucoke uthure between box number 1 to box number 5 ire wiguaga ni yaku ya munyaka ka number 1 2 3 4 5 bia icio hau thini ni zako na unaweza pata hata laki 5 yani ndietetie laki 5 basi maundu maikarite uguo tugithia na mbere na gukiaraniria guku thiini wa nenda ina thiini wa ndumiriri ni na thiini wa Kawaru mundu gwetwo Gikonyo wa Kayole haha thoko ya Kayole morning to you man akemwe on season morning you know watching Kabeme TV from Shinga Uthaya haya kwanyu ni Shinga munene wakwa Shinga ni kuria gukwa kiruga ati guku heho iria ndirakorire ira ni nene ati nginya ng'ombe ni irararirio water iraririo kuraria okay njuririe non sisi kana we ni Jenzi ni munyira wa do I look like hapo kidogo we ndukiura uraika ati urajugira ndakitope tuthie nginya haria nikirajugira tobe tuthie makahuru but that does not mean anything no it doesn't anyway no but in a way it does how let me tell you the truth how Jenzi ona matirete marege what are you saying I mean I call it marege what are you saying ono cio ndio kinya hau ukwina andu matarenda thereme ngiya iwe jikanda turagia ndio akwira uhoro wayo iriku ile azuca ni gweto Jenzi ndio Jenzi na runa ni gwajia kunegena mina kama mkubwa kulindisha upande huu haya Zakaria Karema alege Uthaya well represented kijana msafi auto painting Karatina well represented Karogo wathi oyo motorera haya mundu gwetwa Leila le kiga watching na mundu ogwetwo Mugojei na ikuru usigiro ni gucoka tunieni tu na Gladys Wanjiru Muriuki emwe kuria Kirinyaga King Isaac Gilgil Paul Mwangi wa Kibaũ-ini Gatundu North tuli hamwe muno Gatundu North ni kuo kwa gakuruni ni araherire icio ndikuhinyiria ni online hoerwo kundu anyway dewa kuirukia moko anya ndaro wari
kuri ageithirio Kabati ageithirio a customer the Anya Matamu Butchery and OJ John Shike wari ageithirio My Kids Taraji and Atara no iwo ciana icio ginya maretwo marira heo iro tuika cia goro uguo Sara Kimuhu ekuo na mundu gwitwo Martin MK Mwega tugana kan tondu andu marahukaga tene makanyitanira hamwe na iyo very good na nditugaga tithi wega gukira ari angi othe marahukite githata giki tucokagia ngatho muno makiria ni tondu wa gukorwo gitirithania na ithu yes yeah no tuguthagira kanya gukira mwiro ni tumite kuraihu muno na ithu horo cio kimenye hau mundu kurimite ni atwakirio fea mundu gwitwo Mbugwe guku ikirorira handu hau mundu gwitwo Mbugwe guku makuona turi you see the way you look no rega tokaga ka history ka hare muno gwite kakoya rusi stay tuned for more ni tara kuigwa by the way haya no na nyeni cio by the ni nyumu niko si nyumu Ore no querera. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tafarira tugaga nire kiratha ikireka nire anjuki muhungairwa mundu gwetwo Mbugwa nga thiini wa studio na ni tugukorwo tugitithania nake nginya rire rikigera thaa imwe oro ta mutugo ngwiraga mundu mwe githiagirwo gutuka na nigetha tukiigwe na ni andikaga by the way na ngathiti na rupi mundu ire andikaga muno haria kogoro lake ni mwadiki ni mwadishi aya karibu sana kwa rota munene ndiye na uri Mr. Maina oya ndire kuwa wega ndiageuka neweka wega wiki ni arikia kuinama ni inama maida twirigaine na maandamano ni marathi mahorerete marahorerera taru ira rumani na hahu gutina shika true ego thi kwagirite niguo kuhorera mangitikira kuigua nduri
kutaptulia pole pole maundu no kahora ni na halafu tukiri ni jura iragutwarithia atia so far si njuru no kurigwo ndirarigwo kana ni heho ni roka kana ni kura gukura no riu ni kurathie guo na kabura riu ganikirega mbura ni iri indo ni ngwira guo hindi ya kurite ri andu matihutaga wa mbere na economy ya Kenya twarithagio ni mbura hindi ya kwagĩa na gũkĩa ta gũkwara andu ni magaga mbia muno niguo kwanza ta kuria ikarite ri wĩcia riu ino July ni kurehe maundu megega na ndaigua mũkĩaria cia nyeni kũngiura ni gũkoragwo na irio andu mangĩrĩa manyeni makombe maingĩ ona iria ciĩkũragio guokorwo ni terere na managu ni mega na he uchunguzi wekirwo ukioneka wekirwo kibera ukioneka ciana iria iriaga managu na terere itirwaraga ta ciana iria iriaga nyeni na kabici koguo manyeni macio ni mega muno na kuongerera immunity ya mwana na macio no na nikio wonaga mwana uraria managu kana terere angithambio ni atogaga kana ngiurirwo no mwana wa nyeni aingiragia heho na no sisi menyerere ya nyeni aya ngiye tegeithia mundu mweregetha nigetha twambiririe umuthe ndenda kũgeithia madamu wĩtagwo Sophia Karanja ni my cousin kũrĩa mwena wa Olkalau arutaira na thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ngeithia baba wao niwe baba munini etagwo Karanja Mbugua no andu aingĩ mamũĩ Kajumba ni turari nao ni matũrĩragira mtandao-inĩ na ngeithia athuri a Limuru ni he andu ndathire kũhurũka ndirarĩ mathiko na Ikuru riu ngicoka ndiramba kũhurũka handũ nyuega cai na athuri a Limuru matura ni matwĩroragira maranjĩra ngũgeithie na no wega nani ngĩkĩmageithie na mwĩroreri wothe harĩa arĩ nĩ tũcokagia ngatho na mũngĩtũgeithia nĩ tũiguaga wega nĩ tũkamenya tũtireyarĩria haha twĩ wika ũngĩmenya ndũkorwo wĩ wiki mũndũ nĩ akenaga ta rĩu ũguo nĩguo wĩna kahinya nĩ kũmenya hena mũndũ mũratirithania nake tengio nĩ wega mũno makĩria tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily tukwambia karatathi ka namba ĩmwe na nĩgetha tũgariũrane na maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra ndaya mũthenya wa ũmũthĩ na tukwambia na riboti ĩno twambia na ĩno ya kĩhawe twambia na ĩno ya kũrĩa Migori tondũ andũ kenda nĩ marakorirwo magĩkua at least 15 minors mari ni nyamu isita kwate ni kwa mejaga riri mejaga thahabu mostly no riu kuria mejaga ri marima mau mejaga ri to ni mahuraga timbori ni rimwe ni mathia makahofoka tondu matihuthagira teknology iria iho riu wahota guthie thiini na ringi haria tiri uri ti munyitirire andu riu makahofokanirwo oracio no igikaga maita maingi kundu kuragwo na muthanga kuria andu mejaga muthanga na kuri andu menjaga minerals andu a Migori maita maingi makorwo makĩenja thahabu riu ri gudu utiri kundu kungi kana menjero uguo asa wekete uguo na equipment iria ciagĩrĩrwo matari metagwo artisanal miners ri ni andu ajua kari ni maramenya haha hena thahabu no mutiri na technology iria iho ya kuruta riu andu mathia hau na karai na mai magatinda mũgĩka ũguo nginya rĩrĩa thahabu ĩrĩrera nginya mũrĩmi ona na rĩu rĩ tondũ o ũrĩa ũragĩthiĩ ũkĩrikĩte githĩ toguo ũrathiĩ wĩ exposed rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra koguo bũrũri nĩ ũrĩ ũtonga mũno angĩkorwo twĩna ngũrũndi na haha Migori rĩ na kũndũ kũingĩ ona wahĩtũka Narok mĩena ĩyo he kũndũ gwĩtagwo Kilima Pesa mwena wa Kakamega nĩ kũrĩ migodi mĩingĩ mũno ona ũngĩthiĩ ũrore mabu ya Kenya ya minerals nĩ tũrĩ na bukura gĩkorirwo andũ mena nyamũ ĩretwo cobalt na cobalt nĩ ĩhũthagĩrwo gũthondeka thimũ na kuma rĩrĩa
ngathĩti ya Nation yandĩkire ũhoro ũcio rĩ gũtũraga gũthiaga andũ kũu ma expert magĩthiĩ kũmĩetha Embu rĩu thutha wa kũregwo kũmĩra rĩu mwathani arokire na njĩra ingĩ ona mwena wa Taveta nĩkuo andũ ta mũthama matongeire tondũ kwĩ minerals nyingĩ mũno na indo cia gũthondeka magemio thahabu diamond nyamũ ici ciĩtagwo tanzanite thirikari ingĩhota nyamũ ici thirikari no thaa ici he mũtaratara ndĩronire thirikari ĩkĩenda gwĩkĩra matongoretio nĩ ministry ya mining ya gũthomithia number 1 andũ acio a Jua Kali a kwenja minerals na number 2 kũmahe equipment ya gũthima nĩgetha wokorwo wĩna gathabu gaku no koneka gramu 10 rĩ wĩna macini ya gũthima nĩgetha kũhota gũkendia na bei ĩrĩa yagĩrĩire ndũgakĩhene tondũ maita maingĩ nĩ mahenagio mũno mahenagio nĩ mabroker koguo tũngĩthiĩ kĩrĩa migodi tũkanangĩrwo ngũrũri nyingĩ kana wage ĩkoragwo game ya patapotea kana ũhenio no ũhenio nĩ kũrĩ mokerwo na maina ate nĩ kũrĩ akamau na maina matingĩaga macio nĩ mabroker ini ile original kana thikara 13 nĩ ũgũkorwo ũkĩona ndeto ĩyo makĩria ya ũrĩa kũragĩthire na mbere kũrĩa mwena wa Migori na andũ matanyihĩire ta ndeto marakorwo akenda magĩte mĩoyo yao tũrĩrwo hau karatathi ka namba ĩmwe nĩ ũrona ndeto mbica ingĩ ndĩrona harĩa ya arũme menyitanĩirie haha me very serious na matirĩ na thio wa gĩkeno by the way andũ aya atĩ Ruto Raila told off there can't be dialogue gũtirĩ na mĩario ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mani ma Gen Z maraugire angĩkorwo gũtirĩ na justice na accountability na kuiga the government must take full responsibility ya ikuũ iria irakorirwo igĩtũngio andũ anini na president no nginya atĩ angĩ acknowledge atĩ thirikari yake nĩ irakorirwo ĩkĩũraga innocent demonstrators rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ mararirie tondũ mũthenya wa ira nĩguo mũnene wa bũrũri arekĩraga kĩrore watho wa kuga rĩu no kũgĩe na kĩama gĩa gwĩka gĩthurano na andũ mareciragia rĩu gwagĩtuĩka ũguo nĩ gũkĩagĩra na nĩ gũkũhorera no andũ ethĩ maraiga bado no tũrenda kũmũhihinya hanini nginya bũrũri ũke ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ira nĩ maraugire atĩrĩrĩ number 1 thirikari ĩtĩkĩre mahĩtia although hau no hinya wa kerĩ kũgĩe na waragania ndeto cimenyeke cia waragania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere tondũ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ matikoretwo magĩkenia andũ arĩa aingĩ so andũ aya nini maraiga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩe na accountability ũcio nĩ ũigĩrĩrĩku na nĩ tũgĩe na kuga atĩ thirikari nĩ yahĩtirie nĩ kũraga andũ acio rĩu kũratuĩka nĩ makinyĩte 40 arĩa marĩ marũrũngano-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ araririe Kindiki to gũkĩra arekĩra kĩya cumbĩ kĩronda-inĩ no araugire atĩrĩrĩ thirikari hatirĩ borithi ĩratũma kuga atĩ mũndũ anyitagwo kĩhorera nĩ harĩ mũtaratara wa kũnyita mũndũ ndũngĩeterera mũndũ hĩndĩ ĩrĩa araima nyũmba ũgoka kũnyitwo nĩ andũ mena mask ũikĩtio ngari ĩtarĩ na namba nĩ harĩ mũtaratara wa kũnyita andũ na borithi ciagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio na tondũ nĩ minister rĩ na me thirikari-inĩ rĩ na thirikari ĩno nĩyo ĩratetire ma Gen Z ndona ndeto yake nĩ yarĩtio karatathi ka namba 2 akiuga atĩ akĩeherania na ũhoro wĩgiĩ illegal arrest na ũhũthĩri wa hinya ũcio mũkĩru no nĩ atĩ nĩ tuonete andũ magĩikio ngono makaumĩrĩra borithi kana station cia borithi koguo nĩ tũkuga nĩ atĩa tondũ rĩu haha nĩ saramera atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtie rĩ na hau hena kĩhoto nĩ ndĩrona nĩ araria kĩhoto rĩ tigai kũmũtũmĩra andũ mena hood mwĩre ona no mũtũmĩre warrant mũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrendekana borithi rũcio nĩ ũgekinyia rĩu angĩrega gwĩkinyia rĩ hĩndĩ ĩyo no mũmũgĩre no okorwo nĩ mũramũgĩra rĩ mũtũme borithi cina uniform ti atĩ nĩ gweterera mũndũ akiuma kĩrabu mũkamũnyita tarĩ mĩgwate mũramanyita angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ irigo nĩ twagĩrĩirwo kuona arĩa mekire ũguo mũgarũ na watho magĩkinyũkĩrio makinya make exactly na ũguo mbeũ njĩthĩ ĩraiga tondũ andũ amwe rĩ tarĩu ũngĩrora page ĩyo tu rĩ he kĩmwana kĩanyitĩtwo kĩu kĩmwe kĩarĩ mbunge gĩkĩ haha thĩ na kĩkĩo video kĩ mbunge thĩinĩ ũyũ Daniel Omondi na mwĩrĩ wake ũracoka ũrakorwo ndemu-inĩ imagine no rĩu pathologist araugire nĩ maĩ kĩanyuire ti atĩ nĩ kũragwo kĩoragirwo gwĩtagwo atĩa gũkua nĩ maĩ drowning nĩ gũtwarwo no rĩu rĩ aoneka mbunge
thikũ igĩrĩ thikũ ya mbere thikũ ya gatatũ mwĩrĩ wakorwo ndemu-inĩ koguo marenda kuga akenire nĩ kũigĩra mbunge gĩthiko iki nĩkĩo horo cirarehete thĩna ona ndona Hotoni Rongo nĩ arĩtie ndeto ĩyo Hotoni Rongo nĩ mũndũ wa human rights na araugire nĩ maragĩthiĩte kuo na postmortem ĩgĩkwo na postmortem ĩronanirie arakuire nĩ ũndũ wa maĩ no rĩu ciũria no mũhaka cigakĩũrio ũrĩa aumire mbunge agĩkinya ndemu-inĩ exactly rĩu hau nĩho kĩũria kĩrĩ rĩu na ũguo Kindi kĩaraiga na ona mũingĩ no magĩrĩirwo kuga ũngĩnyitwo nĩ mũthigari ũcio tena nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo production in court no mũhaka mũthigari ũcio wa kũnyita gũtwara igoti-inĩ no ti atĩ ũnyitwo ũmũthĩ rũciũ mwĩrĩ ũgakorwo handũ hangĩ gũtiagĩrĩire ũguo nĩ kwagĩrĩirwo thirikari nayo ĩgĩtheria atĩrĩrĩ basi andũ aya mararuta wĩra ũyũ no na mbũrũra gĩũke basi na mũndũ oke establish akienda gũkũnyita rĩu tũrĩ haga rũtho tũrĩa nĩ Tanzania kana Uganda mahanaga rũtha nawekate naomba kukupakamata naomba nikupeleke seli ni Tanzania koguo nĩ tũkwenda kuona full responsibility kana thirikari ikioya mukondo watu bombe matuire-inĩ maya mararutaga wĩra ũcio na tũtigatuĩke tũrĩ kinya makinya merĩ mbere tũgacoka tũgakinya mangĩ merĩ thutha tondũ rĩu ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ ũranyitwo ũguo tarĩ mĩgwate rĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire rĩu kwĩna watho mwerũ na rĩu nĩ kwagĩire makamera maingĩ na thimũ ciĩna kamera ndũngĩnyita andũ ũguo tarĩ ndono andũ nĩ marũmĩrĩre watho of course aya tũgĩthiĩ na mbere no wega kana tũthikana namba 5 ndaigua mũndũ gwĩtwo Mbũgua nĩ ahutia President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩra kĩrore watho wa ithurano mĩhaka amendment bill ya gũkorwo ĩgĩtĩkĩria ũhoro wĩgiĩ wamũrani kana gũthurwo kwa makamĩcina a kũrũgamĩrĩra ithurano na nĩ wakĩmenya harĩa ndeto ĩno ĩtũtwarĩte tũkoretwo twĩ handũ haceke mũno nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio nawe Maina na tũkaĩra thirikari ũguo ĩraikarĩte ũguo mũhohio nĩ ĩrekaga ũru mũno tondũ kwĩna ma constituency matarĩ na mambunge kwĩna mawodi matarĩ na ma MCA na rĩu nona rĩu kuma yuthi yanjia mũrũrũngano nĩ maraiga nĩ marenda gwĩka gĩthurano na marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo recall nĩ kuga atĩrĩ tũtirakenio nĩ mũmbunge witũ nĩ tũrenda kũmwĩta kando tũcagũrane rĩngĩ na watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ mũmbunge ngĩnina mĩaka 2.5 na muone ndaramũtwarithia wega no mũ collect signature milioni 1 mũmũikie nja na mwĩke gĩthurano kĩngĩ rĩu mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ĩrarora mambunge ĩkaiga ng'ang'ania no twende kũmũruta na ndĩrona kana namba 6 tũndũ nĩ tambũrũkĩtio makĩria atĩ rĩu ambunge rĩu mehaceke ma gũkorwo magĩikio nja thutha wa bill ĩno gũkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore no tuge gũtuĩka watho nĩ tuĩkĩte watho rĩu nĩ watho na tũgakĩrwo rĩu no mekore haceke ya mbunge aingĩ thutha wa watho gũkorwo ũgĩkĩhĩtũka wona twagĩa na makamĩcina a ithurano mĩhaka IEBC na nĩ ndeto ĩrĩa ĩkinyanĩirio thutha wa majenzi gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria na njĩra nene gũkorwo gũkĩrĩ na kamĩtĩ ĩno na nĩ tondũ tiganĩo nĩ tũngĩikaikara no rĩu rĩ ũmenya atĩrĩrĩ mũmbunge wanyu eko ndaragũkenia kana kwanza mbeũ njĩthĩ nĩ raugire ũguo ithuĩ tũtireterera kinya 2027 okorwo ndũratũtwarithia wega tũranjĩrĩria mũtaratara ũcio wa kũruta thaa ici na nĩ hĩndĩ ma MP mararĩkia mĩaka 2.5 kwoguo rĩu makomishona mangĩkorwo rĩu meho na mbeũ njĩthĩ mauge rĩu nĩ ma collect signature icio cirerwo nĩ harĩ mũtaratara o wodi no mũhaka ĩrute andũ arĩa meyandĩkithĩtie kura tokuga atĩ mwathiĩ wodi ĩmwe mũkaruta mũndũ nĩ harĩ watho ũrũmĩrĩirwo na rĩu maraiga matingĩhota gweterera nginya 2027 nĩ marenda kũruta mambunge mamwe nĩgetha mamonie acio nĩ ũkuga na tũrona ambunge matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcũnga mũhera na kwĩra andũ ao mamarekere ũngĩona katathika namba 6 haha ta mũmbunge wa kũrĩa Turkana Central ũrĩa Turkana ya gatagatĩ Joseph Ramua na agũria kĩra andũ ake mamuohere tafadhali na Kuru East MP David Gĩkaria nĩ kũririkana nĩ acabithirie nginya t-shirt manekete na mũtumia wake na mũtumia wake ndagĩkirie kura na no kũrĩa mwĩrĩte ndagaikia no rĩu nĩ akĩmwĩra mawĩyo onawe rĩ wĩhotore nĩgetha tũgathaithia andũ aya mũndũ gwĩtwo mũmbunge kũrĩa Teto Geoffrey wa Ndeto onake nĩ akorirwo akĩhoya mũhera kũrĩ andũ a constituency yake
na agikiuga nĩ wĩhia wake mũnene nĩ tondũ thutha wa kũmwarĩria nĩ etuire ta mũndũ wĩna chika matũ nĩ maherete ingĩ no wega kũhera no andũ maririkane atĩrĩrĩ nĩ marutaga wĩra wa mũingĩ na nĩguo merĩtwo nĩ thirikari na nĩ kĩama kĩao koguo ti atĩ no wĩra wa mwĩtũmo mathiĩte na magĩthiĩ ũguo rĩ nĩ mekĩte ndathi ndagekwĩra haha andũ mathiĩ public participation ũkauga we wĩ busy ndũrathiĩ no nĩ mekire wega ndagĩka ya mũico tondũ maũndũ maingĩ marĩa mũingĩ wendaga nĩ mekirwo no rĩu tondũ nĩ kwa maĩ nĩ maunjugĩtwo rĩ na nĩ hakinyĩte handũ hakahĩndĩ mĩrũka rĩ no mwaka kũngĩathũkire tondũ makinyĩte handũ andũ makona andũ aya matiratũthikĩrĩria nĩ matuĩkire nĩ matororokirie mũno koguo rĩu nĩ hau nĩho maũndũ mathũkĩire no intention yao yarĩ gũtwarithia bũrũri na mbere na nĩ ũronire ta rĩu arimũ a JSS makĩrwo gũtirĩ mbia nĩ ũronire ciana cia intern mandagĩtarĩ mararara harĩa Upper Hill nja metereire marũa na maheo mbia icio cirakĩrĩ finance bill tũrakĩherithia mbeca gwa first lady na second lady na third lady mbeca icio tũreheririe kuo nĩ ireheririo rĩ nĩ ithiĩ ikarũgamĩrĩria andũ acio mandĩkwo mawĩra tiguo ndĩrakiuga rĩu rĩ intention yao ndĩarĩ atĩ gũthũkia bũrũri ũguo nĩ ũhoro wa ma no harĩa maũndũ mahĩngĩcanire na mũingĩ ũkiuga mũtiratũtwarithia ũrĩa tũrenda na magoti maya nĩ magũtũhinyĩrĩria na hau harĩ kĩhoto no mũtikae kũhũra andũ na nĩ ndĩronire nĩ mareka wega rĩu andũ matirahũrwo na matiracinĩrwo mĩciĩ hihi andũ matigacine tũtingĩcoka tutigacoke makinya merĩ thutha twathiĩ mbere nĩ twathiĩ mbere mũndũ nĩ kũikare na kĩrĩa nakĩo na mũndũ agũthikĩrĩria constituency yake agaikio nja na rĩu tondũ IEBC nĩ ĩroka rĩ rĩu gũtirĩ gũtinda kiuga atĩ tũrarũrũngana tũreka atĩa andũ nĩ mathi moe signature matwĩre IEBC MP wanyu mũkamwĩta tutanathi gũkwĩra ũrĩa Sakaja akĩte rĩ Kenya Benjeri na mwĩroreri aya no twarĩrio ro nawe tũrathiĩ na mbere na kũgerio na marĩa me ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ndĩna bendi ndĩna box ithano ũcagũre box ĩrĩa ũkũigua wĩ sawa nayo na o box ĩna kĩndũ thĩinĩ ũgwĩka atĩa nĩ thimũ-inĩ yaku star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 nginya 1,000 cagũra box ĩmwe toguo ndakwĩra harĩ ithano na waga kwĩhotanĩra nginya ciringi 500 hinya star 317 hash ikira gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1,000 ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano na no wĩhotanĩre nginya ciringi 500 kĩrĩa gwĩkĩra weterere tũkĩinĩkĩrĩria ithaa ndagĩka 24 ciũkĩte kwĩna gũcagũra na gũcagũra kwĩna ciringi na ciringi koguo rĩu we ũgũkũrigana ũrĩa kwanyu mũmĩtaga tarĩu kwa gwitũ Mũrang'a nĩ tũmĩmatagia mũno ĩkauma ĩ ciringi nĩ mbogo nĩ makiugaga ciringi koguo ũgũkũrigana harĩa ũkiumĩte ithuĩ nĩ tũmatagia tukauga so kũrĩa makiugaga so aya karĩthĩ ka namba ithano mũndũ gwĩtwo Sakaja metaga ciringi nĩkĩ Wala kuga nĩ kũrĩa andũ mamĩtaga ciringi nĩkĩ tondũ nĩ gwĩtwo ciringi na no metaga kĩmĩtaga ciringi na metaga chocho nĩ andũ akũmba not chocho nĩ soso kana shosho not aya Sakaja kũratuĩka kũringana na auditor general atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoragio nĩ Sakaja na rĩrĩa gũtirĩ wĩra na kũrĩa ũrutĩte thota ko nĩ wonaga ĩhũthĩrĩte 1.21 billion on local and foreign trips no gũthi marathio matihũmũkaga ici nĩ mbeca nyingĩ mũno 1.21 billion that's a lot of money kumagara tu mwaka mũgima arati mwaka mũgima nĩ mĩeri 9 ngai kaĩ mathiaga kwaya no rĩu gwatuĩkire atĩrĩrĩ mũndũ athi mũrĩmo tarĩ ũngĩthiĩ Tanzania rĩ ũheagwo ciringi 100 pocket money mũthenya 100 ũngĩni na thikũ 10 rĩ wĩna mbeca cigana ĩna mita ĩyo nĩyo ĩtagwo per diem na mũcara waku no ũroka na marupurupu marĩa mangĩ no maroka ũngĩthi mũrĩmo tarĩ ũngĩthi America mbeca icio nĩ ciongerekaga cigoka hakuhĩ 150 kana 200 ũngĩthi Asia cioka kĩndũ 200 kana 250 nĩndĩrakwĩra mũthenya ũngĩ haha he mũtumia ũragũrire nyũmba na marupurupu na ndonjĩtĩkirie na no kora andũ athikĩrĩirie atĩrĩrĩ ona ndakiuga ati ũguo tondũ ndĩiguire heno ngĩretagia kamirioni cigana no ririkane atĩrĩrĩ tarĩu governor angĩtua gũthiĩ kana president rĩ ndathiaga wika mũthiaga andũ ta 10 na nĩkĩo thirikari ĩraugire kuma rĩu watho ũyũ wagwa rĩ
no muhaka oko we minister mukathi muri aya maingĩha mũno oko we ni president mũtigakirie 10 oko ni PS ukathi na mũndũ ũyũ tondũ rĩu tene ũrakoraga kwĩna andũ 10 marathi na governor na no mathio kuria PDM mathio kuria indo tene marathiaga nginya na bodyguard yokarigwo wathi New York bodyguard yakuruta wĩra ũrĩkũ aragũrangira kamwe wĩkaine nginya New York exactly ũguo mokire twatuĩkire thũ cianyu ngĩmũrangagĩrwo nginya nĩ anana so hau nĩ hakoragwo hena thĩna tondũ mbeca icio nĩ mbeca cia mũingĩ ũcoke ũkore barati njake takataka ti ndogote mĩtaro ti mĩhate ũgakora rĩu ndeto icio ti njega baibu cia maĩ rĩu Nairobi ũrĩa rĩu 1.21 billion nĩate cingĩ no ũtangĩkorwo na maĩ Nairobi exactly ona ko maraugire mwaka mũgima tu makiaye gutinda magĩthi kũu kũnene ũguo rĩ mathondeke mĩbaibu ĩrĩa ĩrangĩte na ĩrĩa ĩthũkĩte no ndikane atĩrĩrĩ Maina ona we tondũ nĩ njũĩ no wende gũtuĩka mũthirikari andũ aingĩ marĩa mathiaga thirikari-inĩ rĩ matithiaga kũrũĩra mũingĩ mathiaga nĩ ũndũ wa marupurupu mau tondũ mũcara wa thirikari ũkoragwo wĩ thĩ no marupurupu makoragwo me maingĩ ko nĩ kĩona MC makiraga ũguo rĩmwe rĩu ũngĩona kosa rĩu mũngĩthiĩ benchmarking rĩ na benchmarking nĩ raninirwo finance bill yakwa rĩ mũthondekaga mbia mũno okay na icio itirĩ kuga atĩ igoti kana itirĩ igoti rĩa mũndũ icio itirĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩraugire gũtirĩ pending bill ĩrĩ hĩtũkaga mwaka ĩkarũga mwaka pending bill ya allowances haya nĩ kũrĩ njokere nwanyita allowances gũthĩ mwaka wa thirikari ndũthiraga June angĩkorwo department yanyu ĩna thirĩ waku wa 100 ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ikinye July kinya mweri 30 June wagĩũkorwo ũnetwo mbia ciaku ciothe rĩu watho ũcio nĩ ũrahĩtũkirio na gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũrĩkĩraga mwaka atarĩhĩtwo marupurupu make wega matigire nginya macia mathirĩ ma andũ tondũ tarĩu eko nĩ mũkũhũthĩra bilioni ĩmwe gũthiĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma tũrũge mwaka na mathirĩ ma kĩndũ gĩa supply tondũ nũĩ na nĩ sare nĩ kuga ũguo hau nĩ andũ mathondekagĩra mbia manyita rĩu kauga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka campaign ona president ũguo athiaga rĩ okaga na ciringi tahana indo tondũ rĩu nĩ yathi thikũ ithano na naheo 400 kana 500 mũthenya nĩramenya hau kĩgĩna nĩ kĩaingĩra na tũindo okay na rĩu okorwo mwĩ nake okorwo nĩwe mũndũ wake wa media ũkamenya ona kĩondo wĩna kĩo kĩrotha kĩnjĩtaga ingĩra thirikari rĩ tigega tinda okay sawa tũtigera ũgĩthoma rĩera na andũ nĩ mbia marathondeka we atĩ na we Prali May on the spot of irregular procurement of fuel marking, testing, and monitoring services worth 2.4 billion. Kana dikala be komina idana. Anaso nĩ magĩrĩirwo gũchunguzwo. Tondũ rĩu rĩ mekire single sourcing. Na watho wa thirikari ugĩte atĩrĩrĩ. Nĩ ya G2G. Ũũ nĩ mũndũ wakora quality ya maguta na okorwo maguta nĩ marathiĩ Uganda makahakwo rangi nĩgetha matikahũrana na maguta marĩa marendio gũkũ tondũ maguta marĩa mahakĩtwo rangi rĩ matirĩhaga igoti magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ rĩu ũngĩkorwo ũkĩmendia magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mũndũ ũrĩa waheirwo kandarathi ĩyo rĩ no ũraheirwo 2.4 billion 2.4 billion na handũ mete open tendering handũ hameke open tendering mathire makĩra mũndũ we twenda tũrutagĩre wĩra ũyũ na makĩmũhe kandarathi matekũrũmĩrĩra watho atiriri at initially rĩ kwĩngĩha gũthikĩre kuma ciringi milioni 600 ũguo no twahũthĩra bilioni 2.1 yani hakuhĩ bilioni 2 makiria ma mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka ndakwĩra atĩa ũguo kandarathi-inĩ rĩ na travel nĩ kwa andũ mathiaga kũrĩra thirikari haya sawa na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ kũigwo gũtwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ Kenya tũtũrĩte haha tũrĩraga ng'ania nĩ araiyire mbia ng'ania nĩ arahanĩria kandarathi ĩtagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũtwaragwo igoti-inĩ rĩu andũ makona atĩrĩrĩ angĩkorwo ng'ania nĩ ararire ndanorio rĩ niĩ ndĩraraga kũrĩa nĩkĩ rĩu ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo impunity tondũ gũtirĩ consequences tena ũngĩkorwo wĩ kahĩĩ kanini kana kairĩtu rĩ wĩhie rĩ mamu wanyu kana baba wanyu a rũthanju agũcamũra akwa nĩ ũgacokera sama mĩtigacokera andũ maki mararĩ gũtirĩ mũndũ mahũraga gũcamio rĩu ũrĩaga mbia cia mũingĩ
ũgaka manyũmba ũkagũra makari manene marathindĩka andũ bara na nĩ mbia cia mũingĩ ti mbia wĩthũkũmĩire na nĩronire maseneta makĩthiĩ gũthũkia watho wa corruption. Imagine merĩtwo na mbunge rĩugĩte wega angĩkorwo nĩ ruta wĩra na thirikari twagĩrĩirwo nĩ kũhũra biacara nayo, na hau niho Kenya yatereire ikinya 1970 tondũ thirikari ya Kenyatta ya mbere rĩ niyo yaugire angĩkorwo wĩ mũthirikari no tuĩke supplier wa thirikari. Rĩu andũ maingĩraga thirikari-inĩ gwĩ supply nĩ wanyita hau niho Kenya yatereire ikinya. No tũngiuga atĩ angĩkorwo we wĩ civil servant tarĩ we ũrutaga wĩra Kameme ucoke gũtuĩke nĩwe wendagirie Kameme kamera kana nĩwe ũrenderia Kameme cukari nĩwe ũramenderia cai wa kũheaga ĩni rĩu gũtiagĩrĩire ũguo. Watho ũcio nĩ gũcoka mbunge tũgũcia mbunge nĩ kũrũnga mahĩtia macio ma Senate. No rĩu thĩna ũrĩa wĩkagwo nĩ atĩrĩrĩ na no ngũhe ngerekano ta rĩu nĩ he ndarĩ cemani wa kĩama kĩarĩ na canteen ngĩkora aruti a wĩra arĩa tũrutaga nao wĩra rĩ nĩo masupplier na andũ matũraga manegenaga ngũkũ nĩ cinyihire mũno matumbĩ nĩ mathayo mboga ici nĩ cia yerũ. Ngiuga angĩkorwo we mũruti wa wĩra gũkũ rĩ ndũgatuĩka supplier na ndakwĩra ndiararirie mĩaka ĩno ũteheretio ĩndĩ but by that time irio nĩ ciagĩrĩte no rĩu tondũ andũ mathũkũmaga nĩ maikio nja rĩ nĩ makũrehe thĩna nĩ mathire hĩndĩ ya AGM makĩbanga makiuga tũtirĩ na imani na chairman. Mĩtũ no mĩitũ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩthũkagia bũrũri wa Kenya atĩ andũ arĩa marenda gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ monagwo ũgwati tondũ wa makartel na thirikari nĩ ĩrĩ cartel nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩtua kuuga atĩ rĩu kuma ũmũthĩ thirikari ndĩrĩgũraga itũngũrũ ciringi 10 ĩgũraga ciringi 5 nĩ ũkũgĩa na haro nĩ ũkũrumio na rĩu thaa ici marĩ magũtũtambũra mũtohe mũndũ no wega kuga ũguo reke tũcokere hau mũtohe mũndũ nĩ ũndũ wa corruption. Ona tarĩ ũngĩnjũria nũ wĩrĩga kuohwo nĩ ũndũ wa corruption nĩ kũrĩ hatirĩ na tũtũratugaga nĩ mbia nĩ iraiywo andũ nĩ maratonga na mbia cia mũingĩ nĩ ũru na mũndũ athiaga kwamũka karinto ciao mũrĩa moko tũmbe tũthiĩ itanarakara tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 na tũrerwo atĩ Ruto Raila government na tũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ handshake 2 President William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga atĩ may be planning to form a government of national unity as the head of state seeks a way out of the current youth-led protest. Mini harare toro kule kwa Azimio na kuo rĩ kũrũrĩte atĩrĩrĩ karĩ handshake irokaga nĩguo kũhana tondũ rĩu no amenya thirikari ĩngĩgĩa na thĩna rĩ kana ĩngĩkorwo ĩ hatĩka-inĩ rĩ andũ a siasa manjagia kũrania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtikae kuma thirikari-inĩ makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitane ithuothe twĩ old boys nĩgetha tũtikae kuma ũthamaki-inĩ na nĩguo marekire na nĩ ũkuona na atumia waĩ manegenete makiuga rĩu aya no arũme atheri imagine marokire marĩ atheri biũ no na ũngĩtara mũcemanio wa judiciary rĩ mũndũrũme no onire wa kũrehe cara koguo nao metĩkire so asa watho ugĩte atĩrĩrĩ tũgĩe na gender representation nĩ tũrute nĩũĩ thĩna mũnene wa Kenya na nĩ ngũkwĩra ti atĩ gũtirĩ mawatho nĩ atĩ tũtimarũmagĩrĩra watho ugĩte to that gender rule matirona mbica ĩno ijũru ta ile na arũme atheri na ti ũndũ atĩ mũritũ no kwĩra atumia a kĩama kĩanyu ũkai nĩ tũretirwo nĩ mũnene wa bũrũri tũthiĩ tũkone mbirũ ĩgĩcaina Raila angĩretire mĩrĩo thiambo hau rĩ na mũndũ gwĩtwo ũyũ no nĩkĩo ona Cecily Mbarire akĩrĩ mũnene wa UDA ona Cecily Mbarire na Martha Karua nĩ mũnene wa Karua kũrĩa kwa Azimio karĩ Raila angĩragĩthirie arĩ o wiki so ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ thirikari nĩ ĩraigua ĩ hatĩka-inĩ na nĩ marona aya andũ no matũikie nja nĩgetha matikae gũikio nja rĩ no maka macokane ona ũngĩrora hĩndĩ ya hiti irathi kũhĩta kana mbwe rĩ cithiaga ciĩ kĩmumu tondũ wathi wĩ wika nĩ ũkũgũthwo ihati-inĩ nĩ ndũiga kana thecwo nĩ mbogo rĩu haha nĩ kwĩ self preservation ya andũ a siasa na rĩu Raila mangĩheo itĩ 2 kana 3 thĩinĩ wa thirikari tondũ Raila rais nĩ araugire nĩ egũcenjia cabinet yake rĩ ũhoro wa inegene ndũkaigua marĩthiaga mbunge okorwo nĩ finance bill makahĩtũkio the hamwe makĩaria lugha ĩmwe no nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ thĩna wa Kenya nĩ atĩ andũ maikia kura thutha wa mĩaka 2 kana 3 ũrĩa wacindire
na rĩa wacindirwo makaingĩra thirikari othe me thirikari-inĩ rĩu wanja kwĩra andũ 2027 maimĩre maikie kura rĩ matikaimĩra tondũ makaiga atĩrĩrĩ andũ aya mekũri na mĩaka ĩrĩ othe makorwo thirikari-inĩ. Discussion ĩno tũkũmĩtwarithia na mbere no wega mamenye rĩu mahinda nĩ macenjetie ro nao. No gũtiagĩrĩirwo okorwo mũndũ nĩ acinda nĩ ahatĩkane na hatĩka ciake agaikio nja wika na mũndũ ũga nĩ agwathana nake nĩ etĩkĩre athane ũrĩa kwagĩrĩire. Exactly. Tigũthiaga gwetha opposition nĩgetha mambe thirikari tondũ tũraria ũhoro tũra-complain ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa corrupt no marathiĩ o ũguo matareheririe. Twĩna opposition nĩ ũrona yo nĩ ĩbĩlĩte tondũ tarĩu aingĩra thĩinĩ wa thirikari toguo rĩu maraingĩra rĩ no kanĩrĩra ũyũ gũtirĩ au nĩ mathũtigithie. Nĩkĩo ndakorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo self preservation. Keep off kata thika namba 6 tunakona reka rĩkĩtwo kata thitwo nĩho keep off at dialogue keep off Gen Z's tell Raila Raila Odinga werwo wetu ndio goheka baciro ha butha ĩrĩ kumana arerwa ikare kũraihu na ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa mũndũ ũgĩtwo president mũthenya wĩra araugire atĩ anga nĩ meharĩrĩirie nĩ kiki maũndũ nĩ makwambĩrĩria representative moke marerirwo sana mũthenya arerwo we tamba ũhurũke mũthenya to yehendie gĩũthi-inĩ katika kwĩreherera kĩrĩa nĩ ũkũringwo nĩ gĩtumbĩ gĩthayo na president nĩ araugire manda mambĩrĩrie mĩario Jumatatũ na mbaũ njĩthĩ araugire ithuĩ tũtiroka ithuĩ tũrenda ũgarũrũku korwo nĩ mĩario twendaga rĩ nĩyo tũngĩetĩtio kĩambĩrĩria ithuĩ tũrenda kuona change na nĩkĩo marũgamĩte thĩng'a makiuga haha tũtirehera na tũtiragwagwa nginya tuone ũgarũrũku na no kĩu no kĩhoto tondũ rĩu no tarĩu mũthenya wa kiumia rĩ maumĩrire wega gũtirĩ mũndũ warĩ na ngũĩ na makĩrĩ celebrate arĩa makuire arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano korwo no mathiĩ na mbere na system ĩyo rĩ ĩno thirikari nĩ kũgarũrũka mũno no ndakwĩra thĩna witũ wa Kenya nĩ kĩ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho nĩ gwĩtua we waingĩra we watho rĩ we wĩ igũrũ wa watho rĩu hau nĩho thĩna mũingĩ ũkagĩra okorwo nĩ andũ arĩa marĩ mbia cia mũingĩ gũtagĩa na maandamano makuga nĩ marutwo matingĩrutwo EACC ĩtũraga ĩruta report ĩkiuga nĩtwarikabire bilioni 400 bilioni 500 na hatirĩ mũndũ wahetwo gũtirĩ mũndũ twonaga ciarĩ kahogu makũrĩo hatirĩ mũndũ wahetwo indo citũ mĩeke yothe rĩ atĩa kũrekirwo uya na nona rĩu ciamani nĩ kũinũka arainũka tamu yake nĩ ĩrathirire rĩu thaa ici atindaga akĩnegena tũrutĩte wĩra tũrutĩte na tũrĩte hau na ndarĩ wa mũndũ ona ũmwe rĩu hau nĩho thĩna witũ ũkagĩra tũhiũke haha The Standard ndagĩka cigana ona cia kũmũrĩka Standard. The Standard katika by mwaturero Gen Z backlash na tukero President William Ruto must have vote signing the IEBC amendment bill ihara KICC na maraina mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na kũrarĩrwo atĩrĩrĩ ndeto ĩno rĩ ti kũhoreria arahoreririe marakara it angered them all. And the youth feel those present are the face of what they are fighting, or even the children of the leaders scorned them. Na tukaerwo atiriri mbeũ njĩthĩ matirona ta maratwĩkire represented haha bado thĩinĩ wa face ĩno tũrona haha as far as tũrauga nginya atumia matirarĩ hore ndeto ĩno handũ ha kũhoreria by the way nginya mbeũ njĩthĩ no ĩrambekĩrire mathũgũta no reke ngwĩre Maina atetirĩ nĩ andũ arĩa marũgamaga gũthurwo amwe makahota na arĩa angĩ makahotwo mbeũ njĩthĩ gĩthurano kĩu kĩrathirire rĩ marĩ 60% ya andũ arĩa maikagia kura macagũrire athuri aya nĩ marĩ na kura ĩthĩ arĩa marĩ na marĩ 60% marĩ andũ ethĩ na nĩ andũ aingĩ mũno marĩ ethĩ marĩ na ibandĩ matũra metagĩrwo ibandĩ makerwo thiĩ muoe ibandĩ kwa DC na kwa DO na kwa cibũ mwĩthi mwĩyandĩkithie kura rĩu rĩ ndwarũgamire ndwathuranire aya nĩo mathurirwo arĩa mahĩtũkire makĩhĩtũka na arĩa magũire makĩgwa ũgwĩtwo atĩa metha-inĩ angĩkorwo we ndũrathiĩ youth wanyita na nĩkĩo kwĩragwo gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara rĩu youth rĩ na tondũ maiga matingĩhota gweterera 2027 rĩ nĩ moe kura na nĩ marũgame na ndakwĩra thĩna witũ wa siasa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ athiaga akaiya ũkaiya mbia cia mũingĩ na mũingĩ ũkagũthura tondũ ũngĩthiĩ kũrũgama gĩtĩrĩ ũragwo nĩ ũratũgeithia
riu hau niho thina riu Jesse turayitagia gucinwo kini na ndirugamaga na ndirugamagia mundu kini kirahia makiri riu ona mangenagena ri ona magirwo ni gwicurania na ndiramerete muthenya ungi uguo maranegenia muno ni marandumeire ngeithi na mutumire ndumiriri ndi nayo no ni ndiramataririe ndiramera atiriri na noguo marekire sati ugiai na mutaratara okorwo mwina maandamano irai borithi na mugie na mathaa ukaiga tukauma haha nginya haha na tukarikia thaa ici na ni tukainuka na meko gutire mundu uroragirwo na ithuĩ turero tuinuke ni mundu ugwitwo Simon ni to reject mwira ni to reject Simon to reject oku gate tukiumagara to reject nĩ twakorwo twatengerio hena gastori ndĩrona kega mũno ka Mũrkomen akĩonania ũtonga wake o karatathi-inĩ kũu ka ngathĩti The Standard no nĩ tondũ ndĩ mathaa mene ngĩcia no tũtirihĩre hau andũ nĩ meyandĩkithie kura IBC yathondekwo nĩgetha tũtigae ndeto ici cia gũtinda cikiuga nĩ tũrenda gũthiĩ mbunge kũrũrũngana ciana irathagwo hatarĩ gĩtũmi kĩega andũ nĩ maikie kura kabisa thank you twacokia ngatho karibu ukimenya nĩ ũndũ wa heho ũthiũ ũyũ ohete wega ndĩ na rũhayo ndiĩ kana waigua ndaigua na kasikia kwa umbali na wirore brother na ũrĩa kaũkĩ ndĩrathi Marakwet rũciũ koguo rĩ ngathi kũrĩra mwatũ-inĩ rũkiũ ndehere kaũkĩ ndawa ikara haha ũreherwo nĩ tũthiĩ Marakwet rĩu ũrathiĩ rũciũ na rũciũ ndĩ haha na Friday ndĩ haha aya tuwa mũno tũng'amba ũguo thĩinĩ wa studio citũ au nĩho tũgũkorwo tũgĩikĩrĩria kana tũgĩkinya mũthia cirie njũkĩ mũhũngairwa na nĩgetha noni ambioerere mwaro na nĩegũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ 5 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500 nĩ kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 na hatarĩ nganja o box ĩna kĩndũ no wĩhotanĩre nginya 500 tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩũka tũke thĩinĩ wa ndereti na tũkĩũranie kana ndeto ĩno ĩrathiĩ mbere nĩ atongoria aitũ rĩ ũguo nĩguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩgĩtwarithio ndũgabacie mĩtambo nĩ tũracoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. This is GoTV, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event live on SuperSport on GoTV and GoTV Stream. The Euro 2024 live. That's GoTV for you. Love it. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Roshine rwega mwiroreri wa Kameme TV, good morning. Tugithina mbere uko tugikinyitana nawe guku thiini wa Kameme TV gakugeithia o ringi na ngai kunyita ugeni muno makiria thiini wa ikereka riri na ni mwihoko wakwa ati ni uthiite na mbere na kunyitanira na ithue haria hothe ukiri we hindi urakiarahuka. Good morning wewe nja wa itoka cia Kenya mathaa maria mothe kwanyu gukiri thaici amukira ngeithi citu kuma guku thiini wa Kameme TV na ngai cokeria mundu gwitwo Maina Kihumo ngatho ni gukorwo tutirithetie o wega twagikorwo tugikirora maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti citu rucini ruru rwa umuthe na nigagiuka thiini wa ikereka ri nigetha tukorwo tugitereta na ngai kuririkania no ukorwo kinyitanira na ithue kuria thiini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook tugikumemerekeria imwe kwa imwe no ukorwo gitwandikira ndumiriri yaku utwire okire mwena ariku wa bururi witu wa Kenya nigukorwo gigikorora ndumiriri icio kahinda agatakiri kuraya aria makinyitanire na ithu kuma kundu ugutiganite thini wa bururi witu wa Kenya na tugithiaga na mbere no ndikunengereria shikeri kunengereria mbeca we ugwithurira thini wa gathanduku karia ke haria karia kuoya between box number 1 and box number 5 iria gukorwo kioera haria thini wa star 317 hash ugacoka ugakorwo ugigikira ugekira ciringi gatagati ka 70 na 1,000 na wekira